Mutaratara wa waki wa barabara cia tauni ya Thika uliokoretwo kithii na mbere urugamirirwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu na thirikari nene. Aria makite bakubi na barabara ya Gatuanyaga ni moretio methe wa ikaro kungi niamu waki wayo uri ni wa kilomita 24 ni wambiriirie. Ni ndiraria na Even Director General wa kura na barabara ino ndirarugama iguthi yakitwo na ngakena tondu ni twaugire barabara ino haria ikurikira ni gukorwo hingurite area no na ihinda na kiundu kinene muno. Ni tuonete broti ni cianjitie kugia goro na ni wega ni undu wondu ucio ni tuonete biashara ni cianjitie gukira. Waki uyu uri urabuthira muigana wa ciringi bilioni 1 mumbunge wa gicigo giki augite ni ukubingura matura maria egutwikaniria na kwambatiria ikiro cia wonjoria. Ngina ndokangokindira mwira reke tunyitane tondu riria thirikari igo ni guthondeka barabara na yo property yanyu ni yagia na value na mungiega barabara mugwaka na mukaremagwo ni kumira. Aikari a matura maya mari na mwiboko ati waki wa barabara ya Gatuanyaga warika ni mekuguneka makiuga riria barabara ino itarari thondeketo ni marageragira ibinda riritu. Barabara ici irari njuru o guthuka tu no ni undu wa partnership ya muheshimiwa witu Jango na national government noguo mekite ithu ni twakena muno tondu Wanjiku ndarenda bara ciate bara bate guthondekwo ni county kana national government ithu turenda kurutirwo wira no tu muri a concern gacira karia kari haria between MKU ginya haha level 5 hospital we handu hau hataratukenia no ni turacokia ngatho tondu njuyona hau no guturirikana. Thengia na waki wayo mugite miturire yao ni kugacirania muriu ni maributaga kumiria irio migunda-ini matari na wagagu. Ikoretwo na marima igakorwo nginya ru daraca teno i haha uguo kwa ura ihuraga gaburandi tukoretwo na mathina maingi mukogo hindia turona wira ucio kiambiririo uguo ri turaigwa tugikena muno. Ciana tuturaga nacio tukuaga ciana gutwara thibitari ikaroragĩra njĩra-inĩ undu uri ithuĩ tutahota kugwiteithia uguo barabara ino ni njega igiuka no riu ndagika ino ni turona barabara na ni manegwika tiru ni ambiriirie na ni tukoya daraca ino to ni ndirona nene haha nyamu ino ithondekwo ria kwagiriire ino ni ngiragia ino ni onyitithanitie andu a Munyu na andu a Gatuanyaga. Thirikari nene ya kaunti ya Kiambu ikoretwo ikinyitanira miako-ini ya barabara cia tauni ya Thika undu uria ucenjetie uthio wa tauni iyo. Mweri ucio urathirire thirikari ya kaunti unyitaniri-ini na bengi nene ya thi irekirire barabara ya kilomita 2 tauni-ini iyo. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.